Rwa Kameme TV mukira ngeithi ciakwa mĩaraho ya muthenya wa ũmũthĩ ni muthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro Gitau tukumenyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagira kuria andĩki aitũ mohoro meharĩirie wega nĩgetha matumenyithie nĩ marĩkũ marahanĩka na no ũkorwo gĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ cia kwaranĩria wambĩrĩirie na Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph. Tukwambĩrĩria na riboti ya haha na bũrũri wa Slovakia rĩu nĩ wĩranĩire gũkorwo makĩnyitanĩra na kũhũra njeki mĩhang'o ya Kenya ya kũiyũkia ũhũthĩri wa ngari na iria cihũthagĩra hinya wa thitima kũhĩtũkĩra ũthundũri wa kĩrĩu wa battery cia kĩrĩu cia kũiga hinya wa thitima gwa kahinda karaihu. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũrakinyanĩirie wĩiguano ũyũ na mũrũnawe wa bũrũri wa Slovakia Zuzana Kaputova na no nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa maratabanirie kũrĩa hũgũrũ-inĩ cia kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩa UNGA na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa America. How are you? Thank you very much. Thank you for time change. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Yes. Great. And an honor to meet after we had a brief encounter in London. Yes, thank you very much. Thank you very much for your time. Welcome to the Kenya mission in New York. And we have many friends in your country that are also friends in places, and they all mean well for you. There is not as much engagement between Kenya and Kosovo. Tũgĩthiĩ na mbere kĩama kĩa atongoria a ndini CCAK nao nĩ morĩtie igoti gũkorwo rĩgĩthũrima werũ ikinya rĩa gwĩtĩkĩria kwandĩkithagio kwa ngwatanĩro ya gũkũũrana andũ a hũra ũmwe. Atongoria ya kuma ndini citiganĩte rĩu nĩ morĩtie mbunge gũkorwo ĩgĩthugunda mĩtaratara ya watho na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrekereria kana ĩgĩkorwo ĩkĩrora mĩhaka ya mũtugo wa hũra thoni ĩrĩa yambĩrĩirie kũnyita mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ kuria maugĩte atĩ nĩ mareganĩte na ndeto ĩno. Tuthikĩrĩrie mĩario yao ya hau kabere. What we are saying is that when the registrar deregistered some churches, they did not give reasons. It is important to give out reasons because we don't believe that those churches were deregistered on the same reasons. As the church, we are appealing to the judges to come back to their senses and understand that allowing these persons to associate and propagate their agenda against the constitution and the laws of our land has far-reaching consequences. Already we are seeing our young children in primary, secondary and tertiary institutions engaging in these ungodly activities to the detriment of our generation. We also want to ask the president and the government to come out openly and speak about this issue. We will be watching how the parliamentarians will be dealing with this issue in parliament. If they value this nation, then they should support the bill so that we cure this problem once and for all. We categorically state that we support the position of Honorable Kaluma and urge him to proceed without fear and favor. The church is solidly behind you.
Na tugithie na mbere na ruo ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka rwa KWS ni marikitie gucokia njogu 50 na iria ciraumite thiini wa ruriye rwa Mwea na ni thiini wa mihango irakorirwo ikioya thiku 3 gukinyeneria na kuria ningi irakuruhanagia uhuthiri wa ndege oro undu umwe na maabitha a ruhonge ruru nigetha gucokia njogu ici kuringana na Major Retired Alex Koech uria uratongoragia mihango eno. Njogu ici ciakorirwo cikiuma ruriye-ini ruru mweri-ini wa 10 mwaka muhituku iri namba nini muno no indi namba yacio igicoka kuongerereka thutha wacio gukorwo cigiciarana. Na wakitoka nje ilikuwa chini ya 20 but wengine wamesalia kwa hiyo forest ya Kengen ambayo inapakana na Mwea National Reserve, na pande ile nyingine hiyo Kengen National Reserve inapakana na wananchi pande ya Machanga, that is Mbere South, na Makima, that is in Mwea. Tunataraji yote wamerudi ndani, so jukumu letu sasa ni kuhifadhi na kuichunga wasitoke tena. Shida imekuwa ikisumbua wananchi, kuleta distractions, sana sana mambo ya crops. Mwaka jana kulikuwa na ile drought ambaye ilikuja mwezi wa 4, ndio ikafanya wanyama wakatoka nje, kwa sababu hiyo Thiba River huwa ni boundary ya hii mbuga. So walipoona kwamba hakuna maji, ilikuwa rahisi kwao kwenda upande wa Kengen, upande wa Kamburu, na wakaelekea hadi Gitau ambaye bado ni Kengen. Na leo tumefaulu, tumewarudisha ndovu wote ambao walikuwa kule nje, na tutaendelea kushirikiana na wananchi. When they left last year October, they were less than 20. Now when we are bringing them in, they are now over 30 because they have reproduced. The operation is not easy because of the terrain and the thick vegetation. We also have tarmac roads, so we have to control vehicles when we are crossing with the animals. Animals don't want to see people or vehicles passing the road. We also have rivers. Those are obstacles and some rocks. Elephants don't like crossing the rocks because those are obstacles, and we have a big problem going around the rocks with the elephants, and they are with the babies and they are very delicate, so you have to care also for the babies. Tuthie na mbere nayo thirikari ni irikitie gukorwo ikihingithia itaherio makiria ma 30 cia mai na iria cithondeketwo mugaru na watho thiini wa rũĩ rwa Sagana na gucungiririo nyihu wa mai thiini wa thingira munini wa iregi wa Sagana hamwe na thukuru iria cirigicĩirie rũĩ rũrũ. Kuhingwo kwa itaherio ici gukite riri kambuni ya utambia wa mai ya Nyewasco ihithuritie ati igukoretwo igitara hathara ya mamilioni ma mbeca na ni kurumirira uthukangia wa miferethi iria itambitie mai. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku rũĩ rwa Sagana rũkoretwo na ũnyihu wa mai, ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana gũkorwo ũracũngĩrĩrio nĩ mũingĩ gũtaha mai rũĩ-inĩ rũrũ matarĩ na marũa. Nĩ kumana na thĩna ũyũ makiria maitahĩro 30 ihingĩtwo, ikĩrĩkana gũkorwo irathondeketwo mũgarũ na watho warĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũramati wa njũĩ iria irĩ rungu rwa Tana Basin gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Abdi Omar. Institutions that are very critical, that is the State Lodge Sagana, and then the fisheries, the National Trout Fishery Center, which has been having issues leading even to the death of
the fish they grow here. Thina uyu urahutitie aikari matanyihiire 7,000. Omar akiuga ica ikuhi thina wa mai ni ugukorwo ugithira kuona ni marikitie gwetha kihonia. We have also come with a permanent alternative issues of how to address. We are thinking of carrying out an in-depth studies to find out what are the possible alternatives to address these shortcomings. Maya mahanikite riri murugamiriri munene kambuni-ini ino Engineer Peter Githinji acakaite wici wa indo iria ihuthikaga gutambia mai, hathara ino ikirikana irugamire muigana wa ciringi milioni 1. Ungicokeria utukikuregera mai wicokerie tugucajaga 5,000 hau ungithie unyitwo wikite irigo connections ya domestic ni 30,000 uri commercial unyitwo uyite mai kana wikite irigo connection ni 100,000. All the abstractors, all of them, they are around 70, but only 45 we have them in our database. Ona gukiri uguo andu matanyihiire 5 ni marikitie guikio ngono magikuruhanio na wici no thukangia wa indo cia muingi. Githinji akiuga ni megukorwo magitacukirio makinya maria magiriire kuringana na watho. Watashtakiwa na kutoka hapo watakaa bila maji miezi 3. Hiyo ndio declaration ambayo tumeweka ya kwamba their projects will lack water for the next 3 months until after that time it is when they are going to be legalized. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tugithie na mbere waki wa thukuru wa Nathari mwena wa Kinungi kaunti-ini ya Naikuru riu ni urugamite na une thutha wa ngucanio ya mugunda uria thukuru uyu ubatie gukorwo giakwo na iria heyumiritie gatagati ga thirikari ya kaunti ya Naikuru oro undu umwe na kanitha wa Gatoreki wa Kinungi. Ndugamano ino ironeka gwithegea na une thutha wa kaunti kuga ati mugunda uyu waigitwo keheri-ini ni thirikari uri wa gwakwo thukuru nao mwena wa kanitha nao makauga ati maheirwo mugunda uyu na marua ma mugunda uyu gukorwo makiuhuthira wa kahinda ka miaka 99. Ndugamano ya mugunda tauni-ini ya Kinungi na Ivasha kaunti-ini ya Naikuru iria riu irugamitie waki wa thukuru wa Nathari wa kuhuthirwo ni arutwo anini mwena uyu. Ndugamano ni koneka kuneneha thutha wa kanitha wa Gatoreki kuga ni waheirwo marua ma lease hari mugunda uyu na magitikirio kuhuthira kwa ihinda ria miaka 99. Naguo thirikari ya kaunti ndiri na kihoto giothe gia kuhuthira na undu ungi o wothe. Wameenda kwa registrar wakaweka wakaandikiwa at least ya 99 years na wakapewa ati title wajenge residential houses. Lakini iko siku moja huyu padri alikuwa amesema hii nursery ni yake, na tukafanya kesi na yeye huko kwa chief wa Kinungi na alipatiwa barua akaambiwa na chief hii ploti ni ya wenyeji wa Kinungi. No kuringana na ikari matongoretio ni MC wa Naivasha irathiro Stanley Karanja gutire ngirimiti tayo ino yakinyaniirio kuria mugunda uyu waigirwo keheri-ini niguo huthike hari waki wa thukuru uyu undu umwe na kiara kia muingi. Unawezaje chukua land ambayo belongs to public, ambayo hiyo land ni ya county government of Nakuru kwa sababu ECD na Damside ni devolved, alafu unatuambia ati serikali kuu imekupatia land ambayo is supposed to be managed by the county government, alafu ikapatiwa kanisa ambayo ni private ijenge nyumba private. Karanja kagweta ati gutiri undu ta uyu wakinyaniirio ndugamano neke imashia na nini mweke wa kwigwatira mathomo hakuhi na mishie yao. An inquest ifunguliwe, EACC iingilie na tutapeleka makaratasi kesho. EACC iingilie tuone ni nani huyu ambaye alaenda anaweka land ambayo ni ya serikali, ni ya county, alafu anarudisha ati wana backdate 1996 lakini title inatolewa 2023. Kwa hivyo tulikuwa tunawauliza watoe hizo minute zile ziliwapatia hiyo ploti. You see? Lakini hawana minute yote, wanasema ati walipewa na national government. Pastor David Mushebe ni umwe wa ikaria gicigo giki agitariria ati mathukuru mothe mwena uyu undu mwena makanitha nginyagia kanitha uyu wa Gatoreki ni magairwo icunji ciao cia mugunda kuria gicunji giki giatigirwo uguo gigitanywo gwakwo thukuru uyu miaka yukite. Pia kunaweza jengwa ukumbi wa kijamii maarufu kama social hall ambapo vijana watakuwa wanakuja wanapatana hapa na wanaongea kuhusu mambo ambayo inahusu wao wenyewe. Na sisi tumekataa katakata
Hatutaki hiyo shamba, tunataka ikae kulingana na vile tulipanga kutoka hapo wali. Ona kuri uguo kanitha wa Gathoreki ni wiranire kumatha kihoto na korwo ni na njira ya guthii igoti-ini. Riu kanitha uyu kiuga gutire watho magararite. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtwa ni Bataru wa Mwangi. Aya, tugitigana na icio cia ngucanio ya mugunda, nayo thirikari ya kaunti ya Naikuru ni yambikite mitaratara ya gukorwo magithinga mianya ya ungania wa igoti, undu uria riu ucungagiriria kaunti ino gukorwo ikiurwo ni muigana wa ciringi bilioni 1.9. Gavana Susan Kihika oigite ati njira imwe ya guthinga mianya ino ni gukorwo ni kurihira motungata gutari kuhuthira mbeca baribari na kugathikwo gwa CCTV thiini wa wabici ciothe cia ungania wa magoti. Kaunti ya Naikuru ni yoragwo ni makiria ma ciringi bilioni 1.9 oro mwaka ni wagi wa mitaratara mikinyaniru ya ungania wa magoti. Gavana Susan Kihika oigite undu uyu tigite kaunti tare na mbeca njiganu cia kuruguria tabarira cia uthii wa na mbere. One of my hospitals, mtu ameenda ananitag na picha, ameniandikia picha inasema no M-Pesa, only cash allowed. My friends, see, those people should be fired. How do you write there ati no cash no M-Pesa allowed, only cash? Si ni kusema hii pesa haifiki? Na ari njira ya kugacirithia ungania wa magoti, Kihika oigite thirikari yake ni irarutithania wira na bunge ya kaunti ya Naikuru kwathika mawatho na mitaratara mirumu igi ungania wa magoti. Nimesema hakuna hata fuel, tunaweka a fuel system, ni card. Sasa unaenda na hiyo card, hauwezi weka hiyo mafuta kwa gari yako private. Na pia tutajua hii gari yenye unaweka mafuta, unakunywa mafuta every other day, kweli unapeleka hii gari wapi? Tracking system ya magari nimefunga. Kwa hivyo mkisikia siasa kidogo, mjue nimekuja kufunga mifereji hapa. Ongereire mitaratara imwe ni kwa dadamura ungania wa magoti, urihi wa magoti gutari kuhuthira mbeca baribari na kugathikwo gwa kamera cia CCTV wabici-ini cia ungania wa magoti. All CECMs are directed to inject innovation and creativity into the automation of all services within your departments. Mibango ino yakinyanira, Kihika oigite kaunti ino igukorwo ikiungania muigana wa ciringi bilioni 1.5 oro mwaka. Service delivery, we are going to full automation, so we'll not only improve efficiency and effectiveness but also promote accountability and transparency, which are critical to good governance. Ngiribotera Kameme TV, njita Gitau wa Wanjiko. Michael Karanja. Haya, nao aigithia na ataaramu thiini wa honge citiganite ni mathingatitwo gukorwo makihimbiria mieke ya mathomo na mataro matari marihi na maria makoretwo makiheanwo ni honge citiganite cia kiwonjoria guku bururi-ini. Akiaria hingo ya igongona ria kurikia mathomo ma amwe a arutwo aria maranyitite itemi thiini wa mathomo ta maya, murugamiriri munene wa kambuni ya Optiven George Waciuri augite ati mathomo maya ni makoretwo mari na uguni munene kuri onjoria. Tupigie makofi. Wow, fantastic, fantastic. Well done, well done, well done. Good to see you, Lorraine. Umepitia hii shule. Jambo. We have mentored 4 cohorts and we have very many success stories. There are people who joined cohort 1. Right now they have employed over 200 people. There's one case scenario whereby somebody did cohort 2 and now they are doing a balance sheet of $1 billion. So this thing is working. Companies are thriving because they say success can be copied. And for me, as George Waciuri, I want to give all the tips that we use at Optiven Group, whereby we are now the most successful company for other companies out there to be successful. Remember, we have about 1.7 million companies in Kenya and 5.3 million informal companies. We want this informal company to be formal so that they are able to be as successful as Optiven, as successful as it can be, so that we build our nation, we build our people, we create opportunities for our people, not only in Kenya, but across Africa. And let me tell you, people who have undergone through this mentorship, they are totally different. Their businesses are thriving. Their careers are thriving. Are you there? You need to join this mentorship. And are you there as a CEO? You need to create your own mentorship, like George Waciuri School of Mentorship. And if we do this as business people, our businesses are going to thrive. Our country is going to thrive. Jobs are going to be created. More taxes are going to be paid to government, because when companies thrive, it means that more taxes. When companies thrive, it means more jobs. When companies are doing well, it means our Kenya is better. Our East Africa is better. Our Africa is better. And this is the purpose for this wonderful, excellent mentorship.
Tuthie na mbere na utungata wa ugima wa mwiri kuria kaunti-ini ya Kirinyaga no uthiite na mbere na kugacira na une thutha wa mathibitari maria mega gukorwo makihingurwo ni gavana wa iguru thiini wa matura na nigetha kugacirithia utungata kuri muingi na kunyihanyihia ningi thabari ndaya iria cikoretwo athii kana ikari ya Kirinyaga magithie gwetha utungata wa thibitari. Namba ya arwaru aria maratungatirwo thiini wa thibitari-ini wa Matandara na ria Kithiga riu ni ambatirite gakawa kahinda ka mieri ina. Gavana wa iguru akiuga ati muoroto wake na wa thirikari yake ni kugacirithia utungata wa ugima wa mwiri. Mathibitari ma Matandara, Mwea na ria Kithiga mwena wa Gicugu ni gatagati ka mathibitari 19 maria meriga kuhingurwo ni gavana wa Kirinyaga Anne wa iguru niguo kurehio tungata wa ugima wa mwiri hakuhi na muingi kuria namba ya ikari aria maratungatirwo mathibitari-ini maya yongererekete ihinda-ini ria mieri ina. Kuringana na gavana wa iguru kugacirithio kwa mathibitari matura-ini na njira ya gukorwo na arigitania kuigana hamwe na dawa ni undu umwe uria weheretie muhatikano wa arwaru mathibitari-ini maria manene. Waiguru augite muoroto wa thirikari yake ni kugacirithio tungata wa ugima wa mwiri kuria mieri iri mihituku thibitari wa Kirugoya level 5 wahingurirwo na kunyihia thabari ndaya iria arwaru marathiaga nginyagia kaunti-ini ya Nairobi na riu mirimo yothe irarigitirwo guku. Project iria twinacio cia thibitari Kirinyaga ni ta 20 na tubingurite riu ino ni ya kenda na kwina ingi 4 injeterere ni ndiku koguo tukinyie 12 na kwina iria in progress. Arafu thibitari ya Kirinyaga ni muonete ni turamiambararia tumirute level 3 tumitware level 4 na njerete timu ino yakwa iri kiovoro wa Kirinyaga na Kimbimbi tugikinyia mwisho wa mwaka uyu. Ni tuhotete kuona kurigita mirimu ta sukari itura-ini riri, murimu wa kwambatia thakame ona mirimu ingi mingi muno. Ni ndeto ikenereirwo ni aikari matongoretio ni Ruben Mugera akiuga hau kabere arahuthagira ciringi 200 guthie thibitari-ini wa Kimbimbi endere wararoka thibitari-ini wa Matandara kurigitwo. Twanogaga muno kuthi ona guku Kimbimbi thibitari no riu thibitari yatukubiriria tutiratengera na kou ona atumia maitu na ciana turamareto aba ndawa tutiagaga tutiraguraga ora turaguraga na guku Kimbimbi chemist-ini. Riu tutinogaga by the way guku tutire twaga ndawa agicoka agituretera ndagitari akoragwo very active ndagituigaga raini-ini. Beth Karua Najiri ni mutaaramu wa maundu megie laboratory akiuga hau kabere aikari marathiaga Kirugoya gwetha utungata uyu no thutha wa thirikari ya kaunti kurehe macini iria ciagiriire utungata uyu maraherwo thibitari-ini cia matura. Arwaru guku ni akendu muno kuma rabu yanjiriria tondu services ciothe maraheo ni free kuma rabu consultation na nginya dawa. Gutena rabu turatumagwo Kirinyaga kana Kirugoya kuo nturanogaga muno. Tarau ndagika ino ngukite rucini ndakora ndagitari ndarikia guthondekwo ni ndathimwa riu ni resort ngucokia riu ringi anoga guthio Kirugoya. Kwa ihinda riri mathibitari 19 matura-ini ni marikiriire na kwambiriria kuheana utungata kuri muingi. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Tugithii na mbere thirikari ni yoritio gukorwo kiongerera kigina na kiria kiheagwo atumia a mbunge thiini wa kaunti na niguo guteithia atumia aingi thiini wa matura. Ritana riri rikitio ni aikari a Laikipia ya Rugongo thiini wa itura ria Mohoro hingo ya kwamukira indo ngurani cia kumahura njeki kiwonjoria kuma kuri wabici ya mubunge mutumia wa kaunti ino uria wikaine ta Jane Kagiri. Mahinda mahituku kaunti-ini ya Nyandarua iratoire na bara na ngucanio gatagati-ini ka atongoria ndeto iria yatumire kaunti ino gucoka na thutha na gikiro kinene. Na thutha wa aikari gucagura atongoria eru riu bica ironekana guthie na mbere na gucenjia. Gavana Kiarie Badirisha akiuga gayanio wa mawira na itio niguo ndu uria urehete wiguano na thayo uyu. Twaiguithanirie mundu arute wira wake uria arathurirwo na tondu taru ta MCAs mathurirwo ku manage wards
na nikio ni ndimeraga ngithondeka budget yakwa itada mithondeka nijiraga OMCA athie mashinani eke public participation nigetha andu aku mamwire ithui tungienda daresha haha tungienda kirathi kia ECD. Badirisha kuhe atongoria ngathĩ itiganĩte wĩyathi wa kũruta mawĩra mao, akihinyereria wĩhotori wa thirikari ya kaunti hamwe na ma MCAs mũbango-inĩ wa kwarahũra ikiro cia ũrĩmi. Twanyitanire tukirehe andu metagwo simplified nigetha matwethere mbegu njega cia waru iria irakiendeka kurio na guku Nairobi oro wa Java na kura kungi. Tukirehe andu agu supply fertilizer, tukirehe andu agu supply dawa na cooperative bank na tukinyitana nao tugikara thina tugisaina agreement ya kuga ni tugukuria waru iria ciina market nigetha arimi aitu mone market. MCS bunge-inĩ ĩno maugĩte thayũ na ũnyitanĩri wao na thirikari nĩ ũgũteithĩrĩria aikari a Nyandarua kũrutĩrwo wĩra na kwamũkĩra motungata marĩa mabatie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũikarire thĩ na atongoria arĩa othe twacagũrirwo na tũkĩrĩkanĩra tũrute wĩra hamwe. County Assembly ya Nyandarua nĩ tũikarire thĩ nao na nĩ tũikaraga o kwa ihinda, nĩkĩo muonaga budget itũ ndĩceragĩrwo na maundu maria mothe twatwara kuria bunge ni mahetũkagio. Tabarĩra cia ũthondeki wa barabara ngũrani nĩ igunĩte aikari a Nyandarua na njĩra nene, kuona kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari matũire mainaga rwĩmbo rwa barabara gũthũka. Twamba twathondeka bara cia Kirio location, turoka na gũkũ Kanyagia turathondeka bara, turathi na kũrĩa Mũricu turathondeka bara, turathi na kũndũ gũgwĩtwo Ngamini Subego na kuno turathondeka nigetha ũkinyanĩria wa andũ ũkinyanĩre. Wakeri gitumi gia bara ici guthondeka nigetha irio citu ihote kumira na guthie thoko na nituracokeria Ngai ngatho ni tondu ni kurite kuguo irio citu ni irahota kumira ona mahiu maitu riu ni mahunu kuguo twina undu tungira Ngai thengio. Handu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Haya nĩ riboti ya kũrĩa Nyandarua ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na tio ngũgũthomeire hau kabere ĩgiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia. Hau niho tũgũkorwo tũkĩithĩranĩria mohoro Gitau nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Mohoro mangĩ nĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera wĩroreri wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra nginyagia mathaa ma hwaĩ-inĩ ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Aberu Chwadi mtoto kanafurahia. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, na rĩo muthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Aterere andu aitu kuhereria inde muonie kuria ngundu inoreire kunora kundu ti kungi ni guku mwena wa Girigiri norenderio ni kambuni hurani neo Phineos Properties. Gukumena Project Prime iretwo Giugiu Breeze Phase 5 o haha Webridge oigereire barabara ya Eburu. 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigerera deposit ya 120 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena mai na thitima na ni kundu secure guko no wake kana uhande ikondo bia tereriria hatch Horathimo namba 0709504504 kana ucera wa visi haria Thika Road Kihunguro CNM Center first floor room number 16. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya star 675 uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Utari wa muciari ni urabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Otoguo ni akorwo gikumenyithia ni ati tuna mucimo irongo nyakera thini wa studio citu ndu tukorwo tugicira nake na ni tukorwo tukimurika maundu megie kuria gwa KEMSA uria maundu makoretwo maikarite na wira uria makoretwo magikiruta na ni haturi muthenya wa umuthi